Kama SHA inafanya kazi, nitasema aje? Yes, inafanya. Ngatho muno ni undu wa gucoka. Karagũ akoretwo agĩkanio no akarega kũigua, akoretwo akĩrwo wona ahũna humbĩre nda no gũtirĩ mũndũ arenda gũthikĩrĩria. Ũmũthĩ ahonokio ciarera nĩ thigari kũrĩa Murang'a, na kĩrĩa gĩtũmĩte andũ marakario nĩ Karagũ moco ikaria kaunti ĩyo ya Murang'a nĩ mĩario Karagũ arakoretwo akĩaria rĩrĩa maretĩtwo nĩ Deputy President Kithure Kindiki kũrĩa Karen, kũrĩa Karagũ arĩ na mwĩtĩo mũingĩ mũno, arakoretwo akiuga atĩ SHA nĩ ĩraruta wĩra Tuko nayo, lakini sisi hatuna uwezo wa kwenda huko ground kuambia watu register kwa hii SHA. Gĩtũmi kĩngĩ kĩa aikaria kũrĩa Murang'a gũkorwo makĩrakara na kũingata Karagũ nĩ icera rĩrĩa arekinyĩtie kũrĩa gwa Karenjini, kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oscar Sudi, kũrĩa arakoretwo akĩmũteithĩrĩria gũtwara indo cia bata kũrĩ yuthi a mwena ũcio. Na Karagũ nĩ arakoretwo agĩcabithia ndeto ici arĩ na mwĩtĩo mũingĩ mũno on his social media pages. Koguo nĩ tũmaũndũ a Kenya makoretwo makĩnote na tũmaũndũ tũtakoretwo tũgĩkenia a Kenya tũrĩa rĩu tũronekana twagarũrũka ta ũrĩa maũndũ makoretwo makĩgarũrũkĩra Martin wa Janet. Karagũ ararĩ mwende mũno nĩ andũ na arakoretwo agĩthikĩrĩrio mũno, but he has taken all that for granted, na akoretwo agĩtũmĩra wendo ũcio kwĩyendithĩrĩria kũrĩ atongoria a regime ĩno, atongoria arĩa makoretwo makĩorotwo nĩ akenya, akenya makĩaga kũiganĩra na ũruti wao wa wĩra, na rĩu ahanĩte ta Martin wa Janet. Mathĩna ma Martin wa Janet manjĩrĩrie kĩhiko-inĩ gĩake magĩũka siasa-inĩ, na rĩu gũtirĩ mũndũ wendaga kũmũigua, kũmũthikĩrĩria kana kũmuona. Nĩ ũkũririkana rĩrĩa Martin wa Janet athiĩte gũ-perform kĩrabu thutha wa gacagaca iria ciakĩrĩ kũrĩa Murang'a, akĩgiria Rigathi wa Gachagua kũingĩra event-inĩ yake. Maũndũ no ta macio magĩkora Karagũ wa Mũraya kũrĩa Murang'a.